Kwaya kũgĩa na gĩthagathago thĩinĩ wa macukuru manene o rĩrĩ kamĩtĩ nene ya gĩbũrũri ya aruti a wĩra a yunibacĩtĩ manĩrĩire na kũheana notithi ya mũgomo thutha wa thikũ 7 ciũkĩte. The National Executive Committee of Universities Academic Staff Union, we are here today to issue a strike notice. We shall be withdrawing our labor as members of the academic staff in public universities in Kenya. We are disappointed that after all efforts, after we have negotiated our CBAs, signed them and registered in court, the government has failed to honor the CBAs as negotiated and registered. Maugĩte atĩ thirikari yaga kũhingia ũiguano na mendekithia marĩa mekiranĩire ngirimiti nĩ megũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ. The 8.8 billion CBRAs for 2017-2021 CBA must also hit our members' bank account. Then, from today to 16th midnight, I shall have negotiated the 2025-2029 CBA and register in court. Before those issues are addressed, we are not going to have learning in public universities in Kenya. Makĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciao mwena wa Nairobi maugĩte atĩ thirikari nĩ yagire kũhingia maũndũ marĩa maiguanĩire na thirĩ ũrĩa matarĩhĩtwo kũringana na ngirimiti yao nĩ makĩria ma ciringi birioni 2.73. We shall never be divided, for the union makes us strong. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.